Mwanake ũyũ akoretwo akĩruta na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mbica icio ũguo, no reke twambe tũmenye harĩa ambĩrĩirie na ũrĩa okire kuona indo icio no ituĩke kĩndũ kĩa bata na imũhe umithio. Wambĩrĩirie ha? Okay, wa mbere niĩ ndĩ mũrutwo university-inĩ ya Catholic University. Aha, nginya thaa ici? Nginya thaa ici. Ndĩ mwaka wa gatatũ kũrĩa branch ya Eldoret. Na nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makĩrĩ harĩa mũciĩ, no nginya mũndũ ũngĩgĩciria ũrĩa ũngĩgĩka nĩgetha mũkĩhote gũtirithania na aciari wega. Ĩĩ. Kuma kũrĩa Catholic University. University. Ĩĩ. Na warĩ na kothi ĩno wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũhoro wĩgiĩ kothi wa gũka atĩa? Tondũ angĩkorwo ũrona taĩri ũkona gĩtĩ-rĩ, no nginya ũkĩmenye atĩrĩrĩ, ngũmĩthondeka atĩa nĩgetha kiumĩre gĩ gĩtĩ. Wokire atĩa wĩ mũrutwo ũgĩtigana ũkĩambĩrĩria kuoya kothi ĩno ya ũthondeki wa indo ta ici, kana nĩ ũndũ wakoretwo wĩ naguo? Ndikuga nĩ ũndũ ndakoretwo ndĩ naguo, no ũndũ wa gwĩkora ũgĩkora ũguo kahora rĩ, ndĩ mũnini harĩa ndagĩthondekaga tũindo ũguo kahora. Ĩĩ. Yeah. Na nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ harĩa mũciĩ rĩ, nĩ wagĩkora rĩu no nginya ũgĩcirie ũndũ, you think outside the box hanini, ũrĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria na aciari. Kwĩna mathĩna harĩa mũciĩ, no nginya ũngĩhota ũmateithie kũrĩha nyũmba, kũrĩha bithi hanini, mũgĩteithania ũguo. Yeah. Wĩra ũcio ũkoretwo ũhana atĩa nginya rĩu tũraria nawe ũguo, kuma hĩndĩ ĩrĩa wawambĩrĩirie? Kuma ndawambĩrĩria, ndikuga nĩ wĩra mũru, nĩ wĩra ũrarĩha na ningĩ andĩkĩte andũ kadhaa. Ĩĩ. Yeah. Koguo wathi koguo o we ũgĩthiĩ ũgĩthondeka wĩra ũgĩũka na rĩciria nĩ rĩaku we mwene? Nĩ rĩakwa niĩ mwene. Ũgĩcoka ũgĩetha mbeũ njĩthĩ tawe. Ĩĩ. Taĩri rĩ, mũhũthagĩra mũmĩgembagia na indo ta irĩkũ ta irĩkũ? Tondũ rĩu niĩ taĩri njũĩ nĩ ya kũgaragaria. Tũgĩkũra nĩ twagaragaragia mataĩri marĩa makoragwo marĩ mathũku. Rĩu rĩ, nĩ indo ta irĩkũ ingĩ ũhũthagĩra? Tondũ ona no njuge rĩngĩ taĩri rĩkĩrĩ na wĩra mũingĩ. Indo ici cikũmĩtua gĩtĩ rĩ, nĩ ta kĩ, nĩ indo irĩkũ na ũgĩraga kũ, na moritũ ta marĩa ũcemanagia namo? Okay, wa mbere tũkĩanjia gũthondeka rĩ, taĩri ĩrĩa yambaga ĩgathambio wega. No either no rĩ kũringana na ũrĩa customer waku arenda. He ũrĩa ũrenda ũmũkavĩre na nyamũ ta ĩno ĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩthaka mũno, na kana ũmwakĩre rangi ĩrĩa ĩtagwo spray paint. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũragĩthondeka harĩa no nginya mũndũ ndakone ĩ taĩri. He ũrĩa ũrenda one ĩ taĩri ĩ natural, na hena ũngĩ ũtarenda taĩri ĩno yoneke. Ĩĩ. Koguo tuge ona nĩ mwamũkagĩra andũ, nĩ mokaga kuga kĩrĩa ao makwenda, nĩ mombaga kũria mũndũ ũkwenda tũgũthondekere kĩ na kĩhana atĩa? Okay, nĩ ũkoraga customer nĩ aroka agakũhe specifications ciake ũrĩa akwenda. Niĩ ndĩrenda, niĩ gĩakwa ndũkahakĩre rangi, niĩ gĩakwa ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre material, ndĩrenda ũhake rangi ũna ũtukanie ũguo. Ndĩrenda menye kana twĩna mbica icio, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio tũkorwo mwĩroreri nake nĩ arataũkĩrwo kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo, na ndĩrerwo nĩ gũthondekwo irathondekwo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo. Haya. Nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ metha. Ũguo ũthondekaga metha? Itĩ. Na itĩ. Ĩĩ, na indo cia nĩ ũndũ wa Africanacity, he indo ciĩtagwo Ankara. Rĩu ũgathondeka indo cia gũcuria rũthingo-inĩ, tũthondekaga carpet cia gwĩtumĩra na moko. Ũgathiĩ ũgetha mũndũ ũrahota gũthondeka carpet iria igatumwo na moko, mũndũ akagũra. Tũthondekaga nyamũ ingĩ ciĩtagwo wall hanging, ũgathondeka na rũrigi ũguo ũgacituma. Matukũ maya maingĩ tũratũra rĩ, thaa ta ici andũ aingĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu mũndũ kwanza atuĩka nĩ akinya college kana university, wĩra nĩ karamu, wĩra nĩ thuti. Niĩ njĩkĩrire, ndũgakĩũrie ndĩ nayo, tondũ niĩ njũkĩrire tondũ no nginya, nĩ mũtaratara wa gũkũ, no nginya ngĩkĩre. Koguo ndĩna kũrĩa ndikoragwo ndĩ nayo. No rĩu rĩ, andũ aingĩ mahinda maya moĩ mũndũ arĩ gũthiĩ university wĩra nĩ ũcio wa karamu, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩmera atĩa? Nawe hihi nĩkĩ kĩratũmire wage kuoya kĩũndũ kĩu na ũritũ? Tondũ ti andũ aingĩ mangĩambĩrĩria wĩra ta ũcio. Niĩ ndĩ university nyonwo hangĩthondeka itĩ na taĩri. Okay, reke ngwĩre Maina, wĩ harĩa university nĩ ũkoragwo na pressure nyingĩ mũno. Nĩ ũrenda gũthiĩ handũ na ndũrĩ na mbeca, ndũngĩhũrĩra mũciari ũmwĩre ndũkĩndindĩkĩrie kĩndũ. No nginya wĩcirie outside the box. Na ningĩ njuge rĩngĩ mĩeke ya mawĩra rĩmwe nĩ ũkoraga tũra graduate tũrĩ andũ aingĩ mũno, no ũgakora mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnini. Koguo no nginya ũhote gwĩciria kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũruta nĩgetha at least mũtika mũciari ndagagĩkorwo nĩ agũthomithia, waga wĩra ũcoke harĩa gĩcagi nyingĩ mwanjani nĩ kũthumbũrana rĩngĩ na nĩ agũteithĩtie kuma ũrĩ o mũnini. Ĩni. Wĩra ũyũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ, by the way? Gwitũ gĩcagi-inĩ harĩa nĩ Nyandarua County, handũ Kibiberi constituency, na Handũ harĩa ingĩgĩcoka mũciĩ, handũ harĩa makiugaga harĩa thutha wa ID ũngĩgĩcoka kwanyu maica ma Nairobi marega rĩ, nĩ harĩa wa Njohi. Wa Njohi. Itũra rĩtagwo Gathũre. Ĩni. Na kũu ngwĩciria nĩ kũrĩa gwa kanda ĩho ĩtagwo Gĩcimũ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo aya, no wĩra ũkĩrutagĩra Kawangware? Wĩra ndutagĩra Kawangware harĩa Kikuyu Road, handũ hetagwo Car Wash. Ĩĩ. Haya, ũguo ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwĩĩtĩkĩra. Ĩĩ, no nginya. Koguo ndiũĩ no wari tondũ hena to wĩra to ũcio, Ĩĩ. nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno monekaga tarĩ mawĩra ma gĩko, monekaga tarĩ mawĩra ma andũ matathiĩte na mbere, na rĩngĩ ũkona mwanake kana mũirĩtu uga niĩ ndingĩruta wĩra ta ũcio na kaba nyinũke gĩcagi. Tamba ũhe mbeũ njĩthĩ kiugo, mbeũ njĩthĩ tawe kiugo gĩa kũmomĩrĩria na kũmera gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mahĩmbĩrie ũndũ ta ũrĩa ũhĩmbĩirie. Okay, thengiũ mũno Maina. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ yendaga ũke ũmũne igana, ithiĩ kaburuge na gũkũ ciaca-inĩ, handũ ha ikare harĩa mũciĩ ĩcirie ũrĩa ĩngĩhota gwĩthondekera maica make. Mbeũ njĩthĩ ũkũmũhe igana athiĩ anyue njohi kana agucie bangi, ethũkĩrie maica make. No kĩrĩa ũmũthĩ ndĩna mwĩhoko kwĩ mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩ wĩra wa moko to nginya ũkorwo wandĩkĩtwo harĩa obici-inĩ nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũrakinyanĩria matanya maku ma maica. Ona Ngai nĩ akũmbire agĩkũhe hakiri na agĩkũhe moko na agĩkũhe kanua ga kwĩyaria, ga kwĩitũrũra, wĩitũragĩre. Ĩĩ. Nĩgetha nake mũndũ aruta wĩra ta ũcio tũkamũhe kamweke ta ũguo twakũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ moritũ ta marĩkũ ũcemanagia namo thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku? Okay, moritũ ta mamwe marĩa njemanagia namo nĩ ũgakora nĩ wagĩthondeka kĩndũ, nĩ wagĩtwarĩra customer ona arutĩte deposit, nĩ wagĩkora ndara, yani he mũthenya kĩheana example. Aha, noguo. Ndĩrenda gũthondeka metha, customer nĩ arutĩte deposit ya kĩndũ kĩnini kũringana na ũrĩa tũkĩmetagia, no rĩu wagĩthiĩ kũgĩmũtwarĩra metha ĩrĩa ũgakĩora nĩ ahoririe thimũ. Wa mbere nĩ wa waste transport yaku, wa waste mathaa. Nĩmo moritũ marĩa tũcemanagia namo wĩra-inĩ ũyũ witũ. Rĩngĩ kĩrĩa arutire ti kĩndũ kĩngĩgaramiera nginya kĩrĩa kĩrĩa material ciaku iria ũtũmĩrĩte kana ona transport charges cienyewe. Ta rĩu wekire atĩa na indo ta icio? Indo ta icio mũndũ ndakuaga ngoro tondũ wĩnayo nĩ asset yaku. No nginya wĩtĩkĩre ona gũkorana na gũcemania na challenge icio, ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũcigarũra ituĩke mweke he mũndũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa wĩkaga ũcokagio store, ũgeterera. Ũka advertise rĩngĩ, mũndũ agoka akagũra. Koguo tuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ nginya ihinda rĩa gweterera, ti gũthiĩ wambĩrĩirie na customer okĩte. Ĩĩ, no nginya ũkorwo wĩna wetereri. Ĩĩ. Woire ta kahinda kaigana atĩa ũngĩgakinya ũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ ta rĩu ũmũthĩ tũragwĩta gũkũ nĩ tondũ wĩna ũndũ ũroneka nĩ ũreka. Rĩngĩ no korwo he handũ wambĩrĩirie rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mĩethere ya mbeca, capital, rĩngĩ ũkĩaga maũndũ ta macio. He maũndũ ta macio wacemanirie namo ũkĩambĩrĩria biacara ũngĩgakinya ũmũthĩ, tondũ no tuge nĩ wĩrũgamĩtie ina wĩ. Ĩĩ, no nginya mathĩna ta macio, nĩ ũrenda macini ndũrĩ na mbeca, nĩ ũrenda handũ ha gũthondekera wĩra ndũrĩ naho. No nginya mathĩna nĩ meho, no nginya wĩyũmanĩrĩrie namo tondũ mathĩna macio nĩmo magũgũtua kĩrĩa ũrenda gũtuĩka. Ĩĩ, na mathĩna macio nĩmo nĩtũmendete mathĩna macio na meho tondũ nĩmo matũtuĩte kĩrĩa tũrĩ. Ĩĩ. Koguo ti kũruma mũthenya. Ĩĩ, ti kũruma mũthenya ũtatukĩte. Ĩĩ. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa thirikari ĩrekĩrĩra, ta rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma BBI. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kwehererio igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩ andũ arĩa marambĩrĩria biacara. Ũndũ ta ũcio wĩna kĩguni harĩ mũndũ tawe kana no kũhaka tũrahaka rangi? Hena kĩguni kĩnene mũno tondũ ũngĩkorwo ũhetwo tax holiday ya mĩaka 7, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno wĩ mũndũ mwĩthĩ. Tuge wĩna mĩaka 20, ũkĩanjĩrĩria kawĩra gaku ũkarĩha tax rĩngĩ wĩna mĩaka 27, nĩ wakorwo ona ndũrĩ, gũtirĩ na challenges iria cigũtũma wage kwandĩkithia kambuni yaku, ndũkũrĩhio igoti, ũgakorwo wĩna mũndũ, yani wĩ mũndũ ũrahota gũtirithania na mũtũrĩre, ona tax ona gũtirĩ tax ũrakĩrĩhio. Yes. Yeah. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngiuga mbeũ njĩthĩ, andũ aya mararuta biacara tawe marũmbũĩtio. Harĩ ũndũ ũngĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũno makĩria wĩgiĩ kothi cia moko, na tũkĩaria ũguo nĩ ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko, na andũ angĩ makona rĩngĩ kothi ici ta iroka kũima andũ gĩthomo kĩa kĩrathi kĩa igũrũ, makona ũndũ ũyũ tarĩ wa kĩrathi gĩa thĩ. Okay, na reke ngwĩre, ũkĩrĩkia form 4 rĩ, The main agenda ya gĩthomo rĩ, ũkĩrĩkia nginya form 4 rĩ, nĩ ũkorwo wĩ civilized. Wauma harĩa nja rĩ, ũhote kuona ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Thirikari nĩ tũrũmbũĩtie mũno, tondũ ona ũngĩrora K andũ arĩa mathire marĩkirie KCSE mwaka wa 2019, andũ arĩa aingĩ mathire tertiary colleges, institutions, tondũ thirikari nĩ ĩkumĩtie mũno wĩra wa moko na nĩguo ũrakĩandĩka andũ aingĩ, tondũ ithuĩ tũtingĩkĩiganĩra maobici-inĩ. Na nĩ ũrarĩha. Hau niho ndĩrenda tũsisitize atĩrĩrĩ, tondũ kana nĩ ũrarĩha, hihi nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩrĩha bills ciaku na wĩra ũrĩa ũrutaga? Nĩ ngoretwo ngĩrĩha bills ciakwa, tondũ no nginya ũrĩhe advert, no nginya andũ a wĩra ũkĩmarĩhe, tondũ onao no nginya ũkĩmarute o harĩa marĩ, matingĩũka makũrutĩre wĩra wa burĩ, no nginya onao ũkĩmarĩhe. Nĩ nguga nĩ wĩra mwega. Wĩra wa moko nĩ wĩra ũrarĩha. Andũ matige gũtuĩka atĩ rĩu tuge rĩu no akĩona wĩra. Ngũheana example ta wakwa, ũkĩone ta itarĩ na future. Future ĩho, tondũ ona gĩtĩ gĩkĩ gĩthondeketwo nĩ mũndũ na moko make. Cigĩũka haha kũrũgama, twaragia thĩ tũrũgamĩte ũguo. Nĩguo. Koguo no nginya nĩ tũtĩe nginya mawĩra, mũndũ atĩe wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ũkoragwo wĩna andũ ta igana hihi? Okay, ndĩna branch igĩrĩ thaa ici. Harĩa Eldoret, harĩa ndakĩanjirie naho, hau hena andũ ta atatũ, na haha Kawangware ndĩna andũ atano. Ĩĩ. Response ya andũ ĩkoretwo ĩhana atĩa, tiga rĩu ũcio ũroka agakũhe deposit na agathiĩ? Na nĩ ũru mũno, by the way, nĩ ũru. Tuge angĩkorwo ndũrĩ na bata na kĩndũ, no korwo ndũrĩ na mbeca rĩ, mũndũ nĩaugaga atĩrĩrĩ, he kahinda ĩ harĩa ndĩrehokete mbeca ndinona, no nĩ ngũkũrĩha, handũ ha kwĩra mũndũ athondeke kĩndũ ũcoke ũkaga kuoya thimũ. Ngwendaga ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ nĩ wandĩka andũ ta acio. Uga wĩna branch ta igĩrĩ? Ndĩna branch igĩrĩ. Wĩna branch igĩrĩ. Ĩĩ. Mũkoretwo mũgĩtirithania atĩa na andũ arĩa wandĩkĩte? Ona ndũĩ ona kũrĩ o challenges nginya kwandĩkana? Ĩĩ, andũ arĩa nyandĩkĩte rĩ, nĩ mwana nini o taniĩ, imwana iria tũthomaga nacio harĩa university. Ona ũgakora mena challenges ciao, ndũrenda onao ũkama-alienate kumana na mathĩna ma pressure iria ikoragwo harĩa university-inĩ. Ũgoka ũkamandĩka wĩra ta ũcio wa moko, ũkamera, ũkamahe motivation. Ĩĩ. Na ũkamonia ũrĩa igĩthondekagwo. Ĩni. Andũ arĩa thaa ici marakwĩrorera marĩ Kawangware na marĩ kũrĩa kũngĩ, hihi ũngĩmera atĩa igũrũ rĩgiĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ na mawĩra ta ma moko, na ũhoro wĩgiĩ kũ-empower mbeũ njĩthĩ na mawĩra marĩa mararuta? Okay, wa mbere ngwĩra njĩre mwĩroreri wa Kameme TV matige gũthũra mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ tũtirĩ mĩkora, tũtirĩ agucia bangi, tũtirĩ anyui a njohi. No nginya onao makorwo magĩtwĩtĩkĩra society-inĩ, tondũ tũrĩ o thaa ici Kenya, society ya Kenya, most, it's a youthful society. No nginya makorwo magĩtwĩtĩkĩra harĩa society-inĩ, matige gũtũhũra, matwĩtĩkĩre, matũhe mawĩra na matuonie njĩra. Ona okorwo tũtikĩrĩ na experience, magĩtũhe experience ĩyo, tondũ exposure nĩyo ya bata mũno. Koguo ũrona tarĩ gĩcababicĩte ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ ta rĩu tũkĩrĩkia toguo woiga rĩ, ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ thaa ici rĩ, nĩ ithuĩ tũrahũthĩrwo nĩgetha tũthiĩ tũhũrane. Mũteti agoka agatũhe mũndũ matano matano, tũkambia kũragana ithuĩ enyewe. Nĩkĩ gĩtũtwarĩrĩirie hau, na nĩ atĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo? Okay, thirikari nĩ ĩbatiĩ yũke na agenda ta ĩyo ĩ BBI-inĩ ya kũhe mũyuthi tax holiday ya mwaka ta mĩgwanja, ta mĩaka ta 7 ũguo, nĩgetha akahota ona gũkorwo agĩthundĩrĩra kĩndũ gĩake, akahota kũruta wĩra wake na moko make atagwĩtio taxes nyingĩ, atakũgiana na kanjũ, tondũ andũ aingĩ haha taũni-inĩ marutaga wĩra wa mĩarĩro, ũgakora nĩ maragiana na kanjũ mũno. Matweheri maũndũ ta macio na matige twĩre na siasa, matige gũtũhũthĩra siasa-inĩ ũru mũno, atĩ tũkorwo tige gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa niĩ wahũthĩra weteithia, no niĩ ndũkũndeithia, wani dispose. Tũtige gũtuĩka disposal, yes. Reke twambe tũikĩrie ro hanini na nĩgetha tũgĩcokererie ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkuona. Thank you. Na nĩgetha ona no ũtwĩre rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kĩndũ ũrĩa angĩkorwo agĩgĩkuona. Na ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenyithio harĩa tũgũthiĩ thaa ici, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya wonjoria haha. Na ndĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Penta Mabati Factory. Nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa wendia wa mabati, nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Na mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ gauge 28 na mĩaka 10 harĩ gauge 30, na mena mĩthemba ya mabati ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve, na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, wamahe gĩthimi gĩaku na makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ ya rũma, na hatirĩ marĩhi na transport, ma transport, na mahũthagĩra thikũ 4 tu wamahe order. Rĩha 50% deposit na ici ingĩ makinyia mabati gwaku. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ta ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe na installment nginya ũkarĩkia, na warĩkia makũrehere mabati maku. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na njamba ĩrĩa twĩnayo studio mũthenya wa ũmũthĩ, njamba njĩthĩ, mũndũ ũkoretwo akĩrutĩra wĩra wa moko, wĩra wa kũhũthĩra tairi iria andũ monaga ta itarĩ kĩene, gũcitua kĩndũ kĩngĩmũhe mbeca. Tũracokereria, ndũgathiĩ haraihu.